matwikire urue magithukia rucio rwito areia Joy cia ibango Kenya ngai aromuthura. Kirafu-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Azimio nĩkĩo kiuma gĩcukĩro kĩa mbere kĩa atumia arĩa makũihũirwo nĩ marakara makĩrutũrũra marakara maya na njĩra ya ũkĩmomora thutha wa mũndũrũme ũmwe kũragwo nĩ njohi ũngĩ gũkoma thibitarĩ atarehota gũkũ nake mũndũrũme ũngĩ kũringwo nĩ ngari ĩrĩa ĩratwarithagio nĩ ndereba mũrĩu ũrĩa ũraumĩte kũnyua kirafu-inĩ gĩkĩ. Young boy 18 years 19 years amekuwa kiwete sababu ya hii pombe. Ni bakarini tutaria hii mambo ya pombe ni bakarini. Ũyũ nĩ ũmwe wa atumia arĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ njohi na ndawa cia kũrebia akĩrĩrĩra mwana wake o hamwe na ciana ingĩ nyingĩ iria ciũrĩirio nyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ Kĩbĩcĩku. Nĩ tũrenda gũciarĩrwo ciana twĩtwo cũcũ na ciana icio nĩ ciathirire hinya rĩu ona maticiaraga tũtirĩ na rũciaro no wĩna gakenge gwake nyũmba. Atumia aya maratarĩrio ũrĩa njohi na ndawa cia kũrebia iheraganĩtie mĩciĩ yao kuona athuri ao na ciana ciao matũraga irabu-inĩ na inegene rĩrĩa riumaga kĩrabu-inĩ gĩkĩ rĩtirekaga ciana ithome na kwagithia andũ toro. Hatirĩ ũndũ mahotaga atumia nĩ morire othe matũraga marugagĩrwo nĩ anyina gũtirĩ wĩna mũtumia tondũ ũngĩhotana na njohi ĩyo. Rĩu tũrenda njohi ĩthire biũ. Kĩra irio mũthuri akũhenagia kinya barabara aroma iciko igĩrĩ akamba gũthiĩ thutha wa ndagĩka 5 rĩ agacoka mũrethi ona ndekũhota kũnina irio icio. Thutha wa kũmomora kĩrabu gĩkĩ kĩa Azimio mohire thabarĩ nginya wabici-inĩ ya mũnini wa Commissioner sub-county-inĩ ya Kabete kũheana mateta mao na kuga matigũtiga kũrũrũngana nginyagia kĩrabu gĩkĩ kĩhingwo. Nikio tuoka riu tuiguire na matoto tutumaga andu anini magoka makerwo ni gukwagira gutiagira riu nikio tuoka ithuothe matwire ithuothe tukiguana matuma. The county government of Kiambu inafuatilia hizo kesi kuhakikisha ya kwamba hizo kesi zimemalizwa so that tujue nani ana operate akiwa na license na nani hana leseni. Ihoya ritu ni twehererio njohi itura nigetha ciana citu ihote guconcentrate na mĩciĩ yao. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.